suluhisho, lakini unapata jamii pengine familia yako bado hawajui, hawajafahamu kwamba tauni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo rũhonge rũrĩa rũramataga ũtonga ũrĩa ũtarĩ na ene UFAA rũharĩirie kĩgomano kĩa thikũ ithatũ nyitanĩri-inĩ na ceceni ya huduma ya Thika kũrĩa arĩa marekwa gũkorwo na ũtonga ũtamakinyĩrĩte mekinyĩtie kwambĩrĩria mũtaratara wa kwamũkĩra ũtonga ũcio. Ndakĩrorwo rĩtwa rĩakwa ndagĩcoka ndakĩrwo ngĩthiĩ he kambuni iria twakĩgatĩte, ndagĩthiĩ ndona hena mbeca ciatigarĩte kambuni icio itarĩ ndarĩhwo, na nĩcio rĩu ndĩragĩcugurika ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro mwega mũno tondũ rĩu nĩwona mbeca icio nditũranjuga nĩ ndĩ mbeca ingĩ cikoragwo na kũũja. Amwe a arĩa mekinyĩtie gũkũ na gũkũrana ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũkomete mabengi-inĩ ũtekũmenyeka wagĩrĩirwo nĩ kũguna ũũ, rĩu mamenyithĩtio nĩ mekwamũkĩra thĩinĩ wa thikũ ithatũ thutha wa kũneana maratathi marĩa mothe marendekana. Nĩ ndathiũrũrũka stages ciganona na nĩ ndakora kwĩna shares ciakwa ikoretwo ciũrĩire, imwe cirabaki a 2004 na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndahota gũciona. Ngũkĩte gũkũ kwa UFAA nĩ ũndũ wa gũclaim indo ciĩ gwĩ Safaricom, mbeca cia my wife ciorire na sim card na nĩ ndateithĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya UFAA Kĩgonjenga oigĩte bodi yake nĩ ĩhithũkĩtie ũtonga wa birioni 50 iria iranyagio kũrĩ ene, ĩndĩ kũrĩ na makĩria ya birioni 190 iria rũhonge rwa UFAA rũtarĩ rũraikia moko kumana na kambuni imwe cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kwaga kuoneana ũtonga ũcio kũrĩ UFAA. Kambuni ici na andĩkani rĩu nĩ marutĩirwo mũkana. Honge ici ciothe nĩ tũrorete mĩaka ĩna mĩthiru mbere ya COVID na tukona kwĩna birioni 241 nĩyo twĩtaga baseline survey iria ciagĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ ithuĩ nĩgetha twethe ene na tũmanengere, na twĩna njĩra ya gwetha ene na twĩna njĩra ya gũkũnyita. Kigo oigĩte kambuni ici hetwo nginya mweri wa 10 ikorwo ineanĩte ũtonga wothe ũrĩa ũtarĩ na ene, kuona faini cia kũng'athia na ũtonga ũyũ nĩ nyingĩ na ũtonga ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩguna arĩa matigĩirwo. Kambuni kana mũndũ ũregete kũneana ũtonga ũtarĩ na ene arĩhagio gatagatĩ ka 7,000 na 50,000 o mũthenya, kana gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa ũtonga wothe ũrĩa aregete kũmenyithia UFAA. Nĩ moke marĩhe to mbeca ici kũringana na kĩwatho ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikenengerwo ithuĩ mweri 31 wa 10. Koguo ingĩkinyia Novemba ũtarehete we nĩ tũgũkorwo tũgĩgwetha na twagwetha nĩ gũkĩoya na sheria. Arĩa mangĩkorwo na ũtonga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmaguna hĩndĩ ndũrĩ ũramakinyĩra morĩtio gwĩkinyia ceceni-inĩ cia huduma iria imakuhĩrĩirie nĩguo kwamũkĩra kĩrĩa gĩkĩao. Tarĩu twĩheana partnership ya andũ metagwo Huduma Kenya na andũ metagwo ngao, nĩcio National Government Administration Officers, iria kumaga gwĩ cibũ ũgathiĩ kwĩ DO, DV, PC acio othe nĩo tũraria nao gũkũ, na nĩtũrĩkĩtie kuona ũrĩa tũraria na kũmenyithia andũ aingĩ noguo andũ aingĩ mareyumĩria gũka gũkĩrĩa mbia ici. Tondũ rĩu ũhoro ũcio ũrehetwo under one umbrella, kambuni ciothe ciũkĩte under one umbrella, rĩu ti ũrĩa ũngĩtinda ũgĩthiĩ na kũrĩa Nairobi gũtinda ũgathimba gũkũ ũgathiĩ gũkũ, rĩu ci handũ hamwe. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.